patronage we ne patron wa kiama kogo maundu mothe ma kiama ni maki kogo no nyenda ko demystify ati no igwe gitwo broad based ni ya Raila na andu ake gakundi kau aria maraheo ite no ngenda kumenya ni ati kwina waziri wa finance ungemuria na no wa ODM kuria mundu ucio acagũrĩirwo ndangĩka atĩa koguo tũtige gũtinda tũkiuga atĩ mũndũ ũmwe patron ũmwe aria kĩama nĩ gĩka atĩa kĩama nĩ kĩaria koguo broad based is a question of ne very narrow tondũ nĩ andũ anini mũno makoretwo nĩ andũ anini arĩa me hau na ndigwĩciria me hau nĩ ũndũ wa kuga atĩ nĩ gũteithĩrĩria thirikari structure ya thirikari ndĩcenjagia na ndikuona kĩrĩa UDA yagĩte thĩinĩ wa structure ya thirikari atĩ nĩ mekũimport andũ aya no tondũ nĩ personal benefits iria andũ acio mareka atĩa megũkorwo makĩnengererio koguo no challenge andũ a ODM nĩ moime akwo matirakenio nako nĩ branches ici ciao moige ithuĩ tũtiĩ thĩinĩ wa broad based open nĩ moige ũguo na challenge ĩyo ngwenda kũ challenge my brothers tondũ nĩ tihinda rĩakwa ũhoro wa gũikaraga in sweet dreams sweet dreams urauga miro toini sweet they live on the sweet dreams iria matũraga thĩinĩ wa mĩaka 10 mere kũrĩa ũrenda mathiĩ rĩu rĩ kũndũ nĩ kũingĩ mũno twĩna ciama 90 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya koguo kĩrĩa tũrabatara nĩ manipa meke atĩa make decision koguo those sweet dreams meke atĩa maciere tondũ iroto itihinga gũtwarithia na mbere we nĩ ũrika na mbara njego no ngĩroto ũtukũ atĩ nĩ ũrarĩire mũgate kana ũrarĩa kanyama ũkĩre rũcinĩ bado ũrĩa mũhũtu tondũ the reality of the matter ndũnarĩa kĩ koguo those sweet dreams they are good na rũgano rũu twakĩtũrĩte rwarĩ rwega no ihinda rĩrĩ we require new things andũ bold tumire tutwarithie bũrũri na mbere gĩcini kũratuĩka ũhoro wa broad based nĩ mwĩkũrĩa thĩinĩ wa nyũmba ĩngerekano ĩrĩa ĩraheanwo mwĩkũrĩa thĩinĩ wa nyũmba thegere nĩ ũkire na yeka ũrĩa ĩkaga kũnungĩte no nyama iria iharĩa cia njino nĩ njega na thamaki cigana hĩndĩ gũkĩire irugĩtwo wega mũno rĩu mũromĩrĩria tu mũnungo wa thegere tondũ bread based ĩharĩa mũkaumarĩ mũke mwaranĩrie na mwananchi njũririe wakiri atĩrĩrĩ tondũ rĩngĩ ena ciana 5 rĩ mutumia rĩrĩa araheo mwana rĩ kana nĩ meta ciana ici ingĩ madiceidaga na mutumia ũrĩa megwĩta kĩ no ciana ciagimara mũcemanio nĩ wa andũ kĩ acokie anjĩre Kamoi nĩ mũkĩgu makĩoana na Raila ka Kibaki nĩ mũkĩgu ũkĩra Moi makĩoana na Raila Uhuru taguo na Ruto taguo tarĩu Raila nĩ ara blame nĩ andũ agetwo bitĩrĩya atĩ nĩ abitĩrĩire agency handũ haciwe bũrũri ũnjĩre atĩrĩrĩ chances ici cia Raila kwagĩa thirikari ĩngĩ nĩ nyingĩ nĩ rĩrĩa etĩkĩra agency meke maũndũ mao kana nĩ rĩrĩa support thirikari of the day mũndũ aciaragwo na kĩheo gĩake ona nĩo korwo nĩ twahotire na nyona ta twahotete wakiri nĩo marĩ anyinya itu nĩo matũreheire deputy president na nĩtũngĩarutire wĩra na ndaigua mwecimiwa haha mararĩ oiga atĩ nĩ matũ supportete 22 tũcoke kũrĩ we ngori ũngĩhe ngari hĩndĩ ya ũhiki wakwa rĩ mũtumia ũreri tũmũgĩre kona ũnjĩre ndũkahe ngari rĩngĩ na we wĩna waku hĩndĩ ĩyo njoke mwena wa wakiri njuge atĩrĩrĩ Uhuru nĩ athirire nĩ arĩkirie wathani wake but he has the guidance ĩyo hau noho mwecimiwa atanatarĩria ndangĩcoka kĩwanja no nĩ coach wa bench-inĩ wa kuga njĩkĩrĩrai mũthaki mũna na ndirona athiĩte ũru tondũ rĩu ndĩrona wakiri ta marorete gwĩka Ronzo rĩ ndaiguire ti striker atũgũraga bench-inĩ ona ndoĩ mũbira ũrĩa ũingagĩrio rĩu Jubilee ĩretha striker ũkũhota kũingĩria kĩ mũndũ wĩtagwo Moi rĩ asupportire Uhuru akĩgwa no ũkĩrwo ũngĩhotwo mũthĩ kwĩna mũthenya kĩ kwĩna mũthenya ũngĩ o Moi agĩcoka kĩharo agĩsupport Uhuru
kinya Uhuru akihotana agiuka gathara agiuka gathara-ini riu aya metagwo Jubilee matu support rimwe mutumia akiura iturenda matu support ringi mutumia tureka ne gwika tu ne guka tundu ni hagirire na ni kurerirwo atiriri he thire turarihire andu a Rift Valley turauriha na Ruto tugakiuga atiriri kahora he gathire tutari twarihwo wakiri karia twa supportire Kibaki tuthirite tugathira tukaga kindu Raila agiuka na maritie na Nyasai no akiuga mundu uyu no gwathana na agithia kiona accident Kibaki agithi thibitari agiuka atari muhonu no Raila akirugama akiuga atiriri tuhurite bao ithatu kwemwe no tukuho no tukuhota ndimuria andu amwe na cia mauthi Kenya ri miaka 20 muthia kuingata Raila uri utakoragwo ho nikio tukoragwo na bad leadership euphoria ya gwitu igathira riria Raila agakua muthuri uyu ndimuwe ena leadership skills no agwitu no ni mahotagwo ni Kanyingi ni undu wa mbe moiga Kanyingi mutimuthomu ri Kanyingi agoka kanitha akoiga God is good all the time and all the time God is good akoria ni moigwa ndi muthomu akaruta milioni cigana ithano riu uhoro wa githomo gakatia ugathirira hau Wanjiku oguo wakirio igari ni egufundithio ati tutigucoka guthie baroti-ini ni undu wa iforia ati maita maria waruma Raila ati niguo uriona agiti tutacenjie hau ri nikio urona tari Mount Kenya he kaundu ndirona no kanuti ati Ruto arokire miaka ena gwitu ta gwitu Ngeca okire thabari ta icio na anake mamwetagirira kuma ruci-ini Ruto ri athurirwo ri thuma miaka iri ri nake Gacagu aracoka o haria Ruto ekite atia riu anake itu maroimira kambethi na acara maigua gikero kia mukurino akihunjia makamenya mbeca nicio no matiwe gikero ni kiriku kana omo igikatia omo ikigathiririo turi mutino-ini miaka 10 Uhuru arathurirwo marageithania na Raila ungithi Githumo ndungikumenya na athuria ni megwitikira na Ruto arathurirwo Homa Bay ndege rathi maita macio per week ni rathiaga rimwe tu maundu mothe ni kumekite atia maroretio riu tuuria atiriri ni tuwega ni tu thirikari-ini ka ni tuja ugamira hau ndenda tuikirio hanini tu okay ndenda tuikirio hanini tugicokereria no tukorwo tukiurania nake Wanjiku agathoma riu atigite nginya gwitwo Wanjiku aretwo Wagio tondu riu agioranirio ni maundu maingi muno guku ti githomo ti economy ti kiti maundu maria mangi then gugacoka goka andu marauga mena economic empowerment magoka marehete economic empowerment thiini wa matura maitu economic empowerment ino ri o ni kuga atia yagirwo ni gwika atia yagirwo ni gucenjia muturire wa andu atia tabarira ya Kimuri ndungigwa maundu maya kuma kundu kungi ya thiini wa Kimuri University tuikirie coke kaida atari kunene migunda ndithiraga nigoro igiaga guku ni kilomita 7 kuma haria Kamakis turakwenderia 990 na deposit ni 200 na ndukariganirwo kuria Muiga ona kuno turakwenderia broti na 500 na deposit ni 100 tucerera wabici-ini citu kuria Thika Victory Plaza gorofa ya kana uturire thimu 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes.
Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew, and Mirinda at 125 shillings. Von water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with the people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. No igwatire rwimbo ruru ta skiza tune thiini wa thimu yaku. Urabatara kuhihinya *812*789# na ndukariganirwo. Inoro niguo mucie wa aini othe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS cianyu, nĩ ngũkorwo ngĩcithoma kahinda gatarĩ kũnene. Ndaingĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube ngona andũ aingĩ mũno na marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthuri Timara, twarĩkĩria haha Wanjikũ tũkamwĩka atĩa? Wanjikũ akonio rĩ erwo thurai andu aria mukwenda mathima mutetere mutigathuria andu tondu ni moka na kihuhukanio mutitimorano uria wiragwo wambwe. Correct, yeah. Tugwikatia na riu nyingi Wanjikũ acokete akaingirwo nyingi na kimwena kingi kia economic empowerment. Itanacokia kiu kia Wanjikũ ni gwara nyambe njokerie mundu ugwitwo Rivathia ndimwire tutiraria ndeto cia Uhuru ati niguo agacoka atuike ati chairman wa Jubilee kana candidate witu 2027. Asha twaragia uhoro wa Uhuru tondu ni muthuri, ni statesman, mundu ina experience, anakorwo ho, anoiga, aneka. Koguo ri mundu mugene athikagiria muthuri. Tariu we ni njui kwirurare America. Betiguo na hindi okureka gwa ithurano ri no wonire kiama kia Democrats kia hateririo muno mundu gwetwo Obama ndo imirire oimirire gwika atia guteithia andu ake na kiama giake na kugeria kuheana direction thini wa bururi wa America. Andu ni matia muthikiriirie no wakiona thina uria mena guo riu. Okay, uguo niguo twekire 2022 twaheo direction ni mundu gwetwo Uhuru tukiaga kumuthikiriria no riu ri ithuĩ tũrorete kwĩ Uhuru nĩwe tũrorete maitho maitũ na hopes citũ
tondu we tureciria ugututeithia gucokereria especially andu a Mount Kenya niwe wina muthigi na rĩrĩa gacokia muthigi ucio ri niwe mutongoria wa Mount Kenya na tondu mutongoria uraheka gitio ri nikio kuona na Kenya yothe niramuthikiriria tondu he kaundu ka bata oigire na kaundu kau to agikuyu era Kenya yothe mwarega guthikiriria haha ni mukarira Kenya yothe nirarira riu kugurira turari horo wa uhuru tukiaragia ate niguo acoke atuike president acha no ni atuhe direction tondu mundu wina experience na wisdom anakorwo ho na ageka Wanjiko ndiura tukumucenjia no problem nene muno nyonete na mundu gwitwo Wanjiko na ni gututhumbura tondu Wanjiko no atuturie in what igeta a vicious cycle tuture tuthirurukaga haho tu tuthirurukaga tu tondu Wanjiko ni atukire mundu wina opinion Wanjiko ndaretekira gutaro na kwirwo na kuheo direction iria yagirire ni agire matua make agitua ati mundu roro waimera guthie gucaria gitikia elected position we MCA we MP governor kana president okete tondu ni undu wa maundu maku personal kurora nda yaku na muhuko waku koguo riria wathie kumuona akorogwo gwetereire umunengere kiria gigiake mumano ko mundu kureka atia de kura edia na ringi ona mendagia kura 200 ukendia shilingi 200 shilingi 500 na mbeca icio ngirwa thutha wa miaka 5 ona rigwicira ndio ikara nacio muthenya ucio igathira ni ndiura tugwika tena ni kwari na organization yetagwa CMD ira yoka ne kaheana civic education ona thirikari icoka igaicangira okay no ndigwicira ru Wanjiko angiheo mathomo macio ru no mateithie thirikari ira iko tondu ikwenda hihi imo mislead no Wanjiko na turamuhoera turathi kumariria na rĩa tureka activation sheet especially sheet cia Jubilee ni turamwira please itikira gutua matua maria meguguteithia no tige gutongorio ni uhoro wa mbia agenda clarify ku mundu gwitwa America kuurari gutire mutongoria onemwe ucoka muko kuneana mbia kana kuthira mbia cia mbia cia in fact one kuheo maheagwo ni mbia ciothe ciumaga kuri andu we ukarugama ukera ndenda kurugama ukamahe manifesto yaku ukamera ni uria witagwo uria urenda gwika kuria umite kuria ukurora uria ukumekira maigwa ne bararesonate wega na maundu mari oroiga ukamahe namba magoikiria M-Pesa ndetiguo kugutire mundu ucoka muko kuhe the electorate besha maundu macio no mahingirwo no mokire kororwo na IBC ikirwo ke enforce uhoro wa mundu gwitwo politician kuhaka voter niguo Wanjiko etikire kwajia gwitikira kurora maundu atekorora muhuko tugeka atia no hau ndona andu ratiga ngurunge miario kidogo nigetha Wanjiko akaheo mbeca ri we urugamite ri wambite ukoya andu 200 aria mangena Wanjiko Wanjiko ndagetie mbeca magakuhe mbeca ukamerira mawira kuria wathie gutuika MP nikyo MP akoragwo na murigo munene muno tondu hari andu erire ki wira no hau gwenda gukurunga no hakorwo hari oma tondu muwira wa MP ni wira muritu muno kana tuge mutongoria in a elective position thiini wa Kenya tondu okaga na baggage nene muno agigathathaura onake mwenyewe akoragwo rukijo na mbeca ciake ne ahuthirire ne atukire kindu riu ona muru tangihota kwira nikio ona ma MP maingi ange safta ya mbere yagwe muri ndo washa wako muigwa ringi ne athira is a thankless job bwana Njenga ngwamba gucokeria bwana Gicini hanini tujuge Moi Kibaki na Uhuru matiari akigu ne kujurite kana mari akigu makihe mundu gwe Raila aingira thirikari hindari niguo gwathuka kiwatho bwana Njenga gutire kindu na niguko challenge bwana Gicini uthie thiini wa constitution na maatho mothe ma Kenya urore kiugo gitagwo broad based government kana ni kuri ati mwarikia gwika ithurano definition iyo ria ukuingira giti ni thondeke wega mutaratara wa kuingira giti no harikia kuingira giti mutaratara wa kuruta wira ni mutaririo ria gwika atia
na warikia kurikia rugendo rwaku rwa mutaratara waku onaguo no mutaririe koguo ucio ni very clear na ki watho undu uria wi nja ya watho ungiwika tugaga undu ucio ni irigo wawika nja ya watho it's unlawful ni irigo koguo thirikari ici ciothe urona ciho ni thirikari irigo tondu thini wa watho hatiri handu ciendaririe uria ciagwo ni gwika na onongirwa ni korona confusion ni bwana Njenga onongirwa thirikari icio ciothe tondu henya mwe ikuretagwo Masai Mara wathi ni ukumiona kiongo ni anga ni barathi ni ng'ombe ni mbogo ha ni nyumbu hau ndungimenya niki riu koguo broad base niki wonaga ikirehe thina tondu murutire wa wira ni confusing uria uyu aroigaga agika campaign no uyu aroigaga areragira Wanjiku ni totally different manifestos na koguo niki urona ona murutire wa wira wa broad based government icio ciothe wonete ti njega ndikoragwo ina umithio he mundu ugwitwo Wanjiku na ni thina munene muno challenge iria nene iho ni atiriri warikia kuingira gitio toguo gugite ri mutaratara wa kuma wiho ungigwa no aremwo ni kuruta wira kurigana na uria uroigite na manifesto yaku ni arema kuhingia utari na mundu ugwitwo Raila umagiti rehera ira arute wira uriku rehera ira arute wira ucio no riu tutiko tu courageous enough ati nie ndingihota gukwira bwana Njenga ni ndaremwo ni wira na ni zinomo mundu kuremwo ni wira ungiremwo ni wira remwo ni wira wike atia wehere wira ucio urute iyo ni challenge imwe nene muno makiria na in the future ona ko Jubilee ni gakioya giti mutikana coke mahitia ma muthemba uriku ni roya mahitia ma muthemba ucio ni moru muno na tugukehe Wanjiku no ukorwo ona thina wa Wanjiku uria munene ni ucio tondu agenda ya Wanjiku ndikagirwo haria Wanjiku ndari aingira haria thina wa agenda thina wa thirikari icio ciothe ukoretwo twendere nacio ni uraigwa gukirwo ati andu othe aria mararuga ma Njenga na ndi gu challenge umare raini ni itonga ina ngari ndungiona mundu wagacembe hu uraruga magiti ona kimwe na kuo ni kuonania kuma hindi ya wiyathi andu aria tuturite tutware mathiete kuria rugongo ti Wanjiku ni mundu ugwitwo gitonga kia muthemba muna ni mundu no githe Wanjiku o githe towe woyaga kura agathia gaiki niho turi bwana Njenga koguo agenda yakwa in my view ya Wanjiku ndiri yakinya haria tondu andu aria mathiaga haria ti Wanjiku na tukehe Wanjiku riu nake Wanjiku ena thina ungimurora Wanjiku thina uria naguo ni mukiru ungithi WhatsApp ine ni ukuona group ciothe cia medicine cia mathiko cia thibitari cia githomo cia Wanjiku ona irio ni araga cia kuria na Wanjiku for sure korwo thirikari ni ikoretwo ikiruta wira wega kuma twaheo wiyathi miaka iyo 70 ndu muthungu aikari 70 tutigiti 10 tukinyia muthungu uria tuturatuga ni athukirie bururi ithuĩ kuma iyo 60 tukoretwo twi nayo ri Wanjiku atongoria ciothe successfully makoretwo gradually makimprove ratio Wanjiku nginya gakinya hau turi no mutino uria munene na kiriga paradox ni ati Wanjiku o mundu ucio murehagira thina no yarenda gucokia ki no yarenda gucokia hau tondu oka kareherwo kindu gigwitwo thwiti bwana Njenga agaikigerio thwiti uguo ta nguku igitagwo empowerment no economic empowerment na uguo rona andu makiumira haria ri ni dalili ya thina uria wi handu hariku tondu andu acio makiuti mundu ungiuka hau aheo ciringi 200 agikorwo imana ngiri nyumba ndagiuka handu hariku ndagiuka handu hau koguo iyo ni dalili ya uroiga empowerment ni dalili ya murimu uria tukoretwo twinaguo wa thina na koguo riu riro kuigwa gwikwo gwikagwo ugathi muhecimi wa marani ahe mundu 200 kou ni guthondeka dalili cia murimu gutura wina Wanjiku handu hariku wina handu hau koguo empowerment uigwa ekirwo iyo ni thina uria munene muno makiria Wanjiku ni aheo hoti wa kwirutira wira aheo freedom aenable nigetha hote kwirutira wira empowerment yo raigwa ni ya kuhinga Wanjiku maitho nigetha atige kuona mathina maria enamo na ndagajie gwitia anja cia mathina mau ndarora muno kwanja mwena wa Gikuyu gitini wathi oyari kuria ODM na andu ni maikaraga uguo makarigwo oingirire ODM atia oingira ODM wathi mwena ucio wa Western ugakora andu acio macokagia o atongoria aria ao na ndukaigua mutongoria wa soka utarahota kumekira uria mekwenda na ni akoragwo ena clear instructions twa gucokia we urengo uthiweke no
Anyang' Nyong'o turakwenda haha ndikanwirĩga Gĩthumo. Gĩthumo right now is looking far much better ona gũkĩra Mombatha haha. Beautiful place. Wathiĩ wakora maũndũ marĩa andũ acio mareka. Andũ arĩa manengeragwo. Ithuĩ ni wanengera governor nĩ oke akũhe mĩrĩo. Wanengera ũngĩ oke akũhe thumu. Rĩu nyambe njokerie wakiria ndĩmwĩre atĩrĩ watũgũcoka kĩrĩkanĩro-inĩ. Ngwĩre Jesũ kĩrĩkanĩro kiuga bũrũri nĩ wa andũ aigana. Mũthamaki Gĩtonga na Njamba na Wanjikũ nĩ agirĩtio sako ĩyo ti yake. Na nĩkĩo akorirwo hekarũ akĩrwo ima kũndũ kũrĩkũ. Uma kũndũ gũkũ. Gũcokia o kũrĩa wa nĩ aheagwo hope. Koguo andũ a mathuragwo rĩ nĩ generation na tũ Wanjikũ nĩ amenyerire. Rĩu kũrĩa gwitũ gĩcagi-rĩ tiga maũndũ maragĩcenjia kaigua mĩciĩ yothe ĩna ngĩo rĩ. Gwitũ twahoyaga rũgĩo kwa mara tũgũkua kwarĩ. Hĩndĩ ya thigũkũ. Tũtiahoyagwo mwaka ũngĩ wahoyagwo mũthenya ũyũ. Na rwagĩragwo 24 hwaĩ-inĩ. Nĩgetha rũruge mĩciĩ igana ũna cabaci. Rũgacokio kwa. Na ũrĩa ũgacokia rĩ atige amarugĩra cabaci. Na nĩngerwo atĩrĩrĩ nĩ maitũ ndainũka. Thiĩ kwa nyina wa Maraĩ. Ũtiga wa mwatũrĩra ngũĩ na ũke na itha. Na ũke na ithano. Ngatura ngũrĩa na ngatura gũkũ na ngaco. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngatũmwo banga. Ndathi kwa ngerwa mboto gũterũgirwo. Rĩu ũguo gũtirĩ gwacenjia. Andũ nĩ maikaraga o kona yao. Na nĩ ũhoti wa Ngai andũ othe nĩ mahanaine. Andũ othe ti atĩ tũroiga amwe me hakiri na arĩa angĩ matirĩ. No leadership ĩkũrĩa rĩ mũndũ nĩ aciaragwo na leadership akiuma mwena ũrĩa agoka mwena ũrĩkũ mwena ũyũ. Wanjikũ tũtikũmũblame mũno tũ nĩ ithuĩ tũmũdirectaga. Wakiri ngĩgũcokeria ndikugĩte atĩ Raila nĩ mũru kana nĩ mwega. No andũ acio othe mamwĩtĩte he kanyama monaga he kĩndũ gĩtarĩ hoe. Tarĩu tũrahotirwo rita rĩrĩ andũ maroiga rĩu hurumbarũ ĩrĩa nene ĩhana meri nĩ Raila kũingĩra athiĩ kũ athiĩ Bondo. Na ũngĩrora wathani wa KK mehĩta ũguo for the next 4 months moigire atĩrĩrĩ ithuĩ gũtirĩ hurumbarũ tũtirenda kĩ tũtirenda nusu mukate. Raila nĩ ainũke na tũkĩrehe mbara tũkĩrehe maandamano mara tũtiũ nĩ kũmarĩ tũtionire mũndũ na no njokere hau ona no wega mũrakĩgweta mwanake ũroragirwo no andũ arĩa mathirire January 2023 kũu Homa Bay kũu guothe marutagwo nyũmba. No Raila nĩ akirire akiona angĩtĩkĩria ũhoro ũthi na mbere nĩ akũra. Na nĩkĩo aingĩrire thĩiniĩ nigetha akore mũrugi amwĩre arute maka arute ngũ tu thĩiniĩ nĩ kũmenya ũrĩa kũreka nĩ kũmenya ũrĩa kũrathiĩ oige nĩ kũrugame hanini. Na rĩu akiri nĩ gũtũtarĩria ũhoro wa Nandikoĩ na gũtuĩka ndĩkĩrĩa enactwo. No mũndũ etirwo Raila gũkorwo thirikari-inĩ niĩ nyonaga tarĩ ũngai wĩho. Ithuĩ tũkona tarĩ mbara no nĩ twagĩrĩirwo kuona maũndũ marĩa arehe. Ta rĩu agwaga akoiga rĩu nĩ ngwenda kura itaragĩrwo hana no ikĩro iria ciragĩra na mĩaka yake no ira nĩ ndegũgĩtura. Na ndĩonete ta mũrendete kũmonopolize no Raila ũrakũra Kenya ona matha no ho arorete gũtirĩ mĩaka gũtikĩaga no nĩ mũkũrũ mũno gũtirĩ I agree Raila nĩ mũkũrũ mũno Ruto nĩ mũnyinyi mũno nĩkĩo arathana wega. Rĩu gũtirĩ mĩaka ona mĩaka ya Ngai no mega ona America ĩyo mũheshima aratũtarĩria ona America marathwo nĩ mũndũ wa mĩaka 80
no uria mararutire no 82 yes mundu ona tari mundu mukuru igithi kwiri horo wa wisdom na experience very good how no atu support ne ndu kwira muthe umwe mara you supporter no itoe wiki ukire na 8 kuri andu aingi ona ndoiga gutire hindi gukiaga ni ngarengwo miaka na yakue gakura hari undu mundu ucio owi tari gwitu gicagi njoke he mheshimiwa Marari athuri ingi mathiaga kwi grandfather yake na makaheo mataro maingi muno magatuhe thukuru magatuhe kanitha nuona aheanire mukuru riu ukuru uri ona kahinda gaku haha Uhuru no aigua ni magitindaga na Raila makonana ona Ruto ari munyinyi uguo no arathi kuhoa advice no gwiciria aheagwo advice agacoka akamigarure barabara tundakiragwo riu maundu magathi mathukite riu tutanyitane tutare Wanjiku tumwire atiriri tugucoka kurora kana mundu murenda giti githomo geke gikinyete hana ena family hanona ni akite nyumba ena ngari yake ucio ithie mumuthure guku campaign iria twikaga iyo mheshimiwa arekugite ri tariu ndonete MCA wathiaga na digiri agika campaign he mwanake ungi muguri kagurirwo ngari no Uhuru wa Miru athurwo no agacoka immediately athurwo ri akagaruruka andu akona matironana ukona mundu ucio na ni acenjia thimu na ni andu aria monete leadership thiini wake wakirio gya tuthi tufundithie Wanjiku erwo the right candidates leadership iria yendekanaga na guku uroiga ko na guku Githumo na ku Western ni mathia makahe MP wao makamwira turenda kina no igua performance ya obunge ikoragwo iguru muno no guku twathura andu ri twathura mara rugano rwitu rwa githira ni rwathira tutingiona undu ungi mwega ni atura ndamuria mheshimiwa ni rathikesha uhe lift akajera tiku athie mathiko na guku Kitui no tulicamania ku tulicamania guo koguo ni tukwenda tucenjie muthuranire witu wa leaders na tumenye thiri utarihwo no wake no orogi mundu proverb yugaga atiriri mundu uri onegenaga ni muhuko kugia marimari ni wagia marimari kwaga mbeca ni mukigu no mundu uria umenya muhuko wake wi marimari aikagia guoko agethwo haria atangikinyira koguo ri githurano giki kiroka ri turarihire thiri wa Ruto ati ni supportete Uhuru na ki ithu tutikarite thiri uyu na tundu baba ni athiri agi support Kibaki kahinda karia kagirire ogo twaria siasa ri agacaguo theri no haria turiri ona baba tarakionekana tarenda kurugama giti atiriri ndwakijuri uguo na ngucokerie Kibaki Ngiro wa Marua meragwo ati ona ni mekurio ni cai niguo he campaign megire wakiri nema no gahera mathiri ole bwe no ni atuikire ki ni atuikire president githurano gia Kenya gikagwo na mieri iyo o less ni ho president uimaga tiga ni Ruto urekire miaka ena no ari thirikari-ini gitu gikagwo na mieri 6 na thuria ni megwitikira koguo na babari kagirirwo ni gwika campaign areka campaign yake na aria mekuo ni mekite campaign ya kwiruta tutanari horo wa babari kana kumwitikira mwena uyu riu hari maundu atwira ati uria agithiangire kuria no ni tukwenda nake oimire muthenya barigici atwire kuria ni ndoima na ni ndakura na miri yake ya mikongoe tondu kahinda-ini tagaka last year maundu maria mari bururi uyu ni ugiacenjirie muno korwo baba ndathire mwena uria na titige gukorwo twi pessimistic twatuge ati ni kugiathukire makiria ti guthuka kugiathukire no ko ni kwagera kugiagirire tondu change yendekanaga na change yo ndeonekanire koguo no twende unguru Raila ni ukenda arugame haria oige ni ndoima njigua andu makimita blood based government liko ici oime niguo anjie kugia na trust
wa mbere Mount Kenya ri kwende tarari na trust yake no ni undu wa Uhuru 2022 Raila nani ali na kwa 24% kindu atari ona maita maria mothe ana rugama ni atuhotaga atari na kio kare atuhota iyo ne fururu cia nyu kura icio ingi cia Mount Kenya cia thire kweruto kugurira andu maroiga ati the mountain region ni ikoragwo tribal ni andu makorwo magitumena na gutumena oro uguo hatari gitumi tondu kura citu cia 22 either cia thire kwi Raila kana kweruto rugo nda kuga atiriri Raila ni okay niguo anjie kugain confidence ya andu a Mount Kenya na andu acio anini metagwo Gen Z tondu moiga Raila ni amendirie kiria matoi ni mbeca cigana amendirie no hau ngurunga ni ari uri mukira baba oime kwiruto ungithie thirikari-ini ya KK mugikuyu na PS 16 ena minister kenda Gachagua niwe waimire koru no kurunga no kiharo muimi otheri ni nyu mureta etagwo ki nyani kudure turi ogwo ithuothe na ithuĩ we are that we are in a bigger number gukira mwana wa baba na baba riri arokire thirikari-ini ri tukiuga ni arokire ri arokire akururitie Gikuyu arakururia Mutahika Gue arakururia Kabogo arakururia ri Kinyanjui aroka na Giku na matiaragia no hey kai baba na Jaruo cigana tumenye aracoka araheo PSs 14 of them Jaruo ararutire ici from the rural community andu eri tu aya angikinya Kilifi kinya kuria kungi guothe undu gutari gwekwo na ndionaga akirwo ni ekire wega no arorire bururi wothe agithia akiheana ite icio ciothe ari ona wisdom yake iria ndaigua tera mukirio ni andu na ndirona ta turorete kuri hathire bwana Njenga ndaigua bwana Gicinia kiario horo wa thiri na ndu uratwira giti kiama giaku na niĩ ta wakiri nĩ njũĩ nĩ njandĩkaga agreement na agreement ikoragwo na consideration na kindu kiu ureka atia uragura thogora na consideration ni karamu gaka ni ciringi 10 thiri ucio wiragwo ri no nyende kumenya exactly ni ki kabira ikarire ha ikiuga ni akomberwo ciringi 50 na igacokia rina iyo ni nyamu ikagirwo andu meciria nigetha mahuriririo direction ya muthembo muna madaivatwo nigetha mahwipo emotions ciao maikie kura in a certain direction politically na ni nyamu very dangerous tondu ni giragia andu mafocus mathina maundu maria marabatara thini wake tari ungirora 2022 andu meragwo thiri no ungiuria mundu thiri ucio ni uriku ndagikwira ni thibitari ndagikwira ni thukuru ndagikwira niki no nyende kaundu kau andu makome me honest makira andu twanjiririe gwiciria maundu maria bwana Njenga andu itu marabatara tukone mo tureciria horo wa tari muthuri ugwitwo Raila ti mundu muru ni ndimuonete all along itoro na ningi koretwo rokuo no ni njui ni muthigari muhuthiku wira-ini na wira wa muthigari muhuthiku wira-ini no kuririkanagwo urekaga wega ndungimwira thi haro-ini akaruge tondehota andu ni matuike bold ona ODM oro yo Kibaki agithiete matuike bold na mena ni atiriri bwana Njenga riu Gicinire ekuo ni areka atia na ni athomete enough kuma kwi muthuri ugwitwo Raila angiko maikarite nake miaka 20 na nari undu athomithirio niwe angi take over ri it means mundu ucio ni failure mundu uria ndanahota gwika atia kana ucio ni kauka ati ni ekaga tau ni arathurire ndaigua gukirwo gutire region atanaheana kiria atanaheana PS ungira bwana Njenga critically uroreta riu kwanyu ungiheo PS ri waheo ki tawajiko waheo ki mushara mutigana wa PS gari mutiganire ya PS waheo ki it is an empty rhetoric nenya mutu ya gucenjia ki in a certain direction nyamu icio nicio tukwenda tukwihwindi wajiko na nigukwenda andu mumire boldly
a ODM na nginya Jubilee na ithuĩ na arĩa angĩ twĩrane atĩrĩrĩ nĩ twarie issues iria iraffect mũndũ gwĩtwo Wanji mundu gwitwo Wanjiku ni atige kwirwo ati ni uraheirwo ati mara ni maraheirwo waziri Kiambu ni muraheirwo waziri na ndikwaria ro turikonjuria atiriri waziri no wira ciana ciaku murarire mutikuri umuthi reke twae kuria irio ni turaheirwo waziri ira na ne waziri micro na ne waziri micromanage reu icio ne issues iria twayo no gukorwo tukidirana nacio na ODM ni kiama kinene na gike ona gitu no kinene ni tumire reu tugi atiriri ihinda ni ikinyu Wanjiku ateithio mathina make atige kuhenagio ni uraheirwo waziri ni uraheirwo PS ni urapo mundu kwaria ruthie muno ti kuiganu bwana Njenga ati ni thini wa cabinet ri he mundu ungihota kwaria ruthie muno aku rwa Gikuyu wiganire ati horo cio no wekate horo cio no wage and by the way ona maingira kuria cabinet matiaragia Gikuyu maragia Githugu na Githwe waziri ucio ndagiriirwo ni kurehe indo ndagirehe bwana Njenga iyo niyo notion ire ikuo indo cia thirikari ri indo cia thirikari mutaratara ndio kana anyita taru wendo ngingira Central Bank une urute mbeca mutaratara wikaga atia urumagirirwo kugu notion ya kwirwo atingania ni ati ni gukurehera mbeca iyo ni nyamu itariho na nikio ru urona nginya nyamu ona igitwo empowerment taru ni kuri andu na marani oi kuri andu metagwo AI holders andu acio no masainaga ni marutaga mbeca cia thirikari mundu ta minister wa internal kana ona deputy president ni gusainirwa sainagirwo ceki ni kana uranyita gugu no urigwo mbeca ici mbeca cia thirikari ndungici divert na kugu notion ya kwiraga andu waziri ni ararirukia federa muthe kaitu iganire gutire dawa ni turaheirwo waziri wa health twina vendera twina vendera ni tukuhona ndenda mwenda ke mwejikirie I'm sorry no maundu ma Njenga ni muto no gwikate ni mutwagiro no kumarorwo muno tondu na tugeikiria the positions no itire na authority ya koinka even the ndiko micromanage ne andu angi from other kugure uranjira atiriri no korwo APS ndo na no korwo korokaga obici twina muthuri ti Kabogo hatiri kindu agutwara Kabogo kiria aracenjirie ni family yake taru no mahote guthie abroad tondu ni arahe ni kuheo passport ki yetagwo atia diplomatic passport no anyite oneroko no ru hau neighborhood yake ri Wanjiku by the way wathi hau neighborhood ri Wanjiku ri urendagia thukuma hau ri ni ukuona ona stock ti nyongerere ni kana uranyita na mena vendera na vendera yes Julia wakiria atiriri ungetwo ni Ruto na Uhuru ri magiandika agreement ri wi wokiri ri twacoka twire kana no witikire nditwe host hanini kana no witikire gukurwo wi wakiri urihwo ni uramenya ni undu muru mareka utwire kana no witikire wikatia nenda tuikirie tucokereria ni tukurania then kindu gitagwo party politics tugwikatia tu ciama ici ciuke inyite thinga tugie na kiama uraigwa ati kiama giki taru wathie Tanzania waigwo ni kurari uhoro wa CCM kiama wathie US ni uraigwa ciama icio ria ukorogwa Republican kwena the Democrats wacoka ingira kuria UK wathikiriria ciama ukaigwa kiama giki gikoretwo kuo gwa kahinda gaka then ni tucoka turanie atongoria nao ni mariaraniria mundu gwitwo Uhuru ni akohe ngeithi cietereirwo ni cia Uhuru na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni atongoria nao ni mariuka mauge differences itu ni tukuiga thi reke riu tuikare twaranirie tabarira ya Kiburi ni ceceni ya Inooro TV muthenya wa umuthi na andu guku nginya kuria YouTube makanete muno Isaac asante sana kauga Kenya is where it is because Uhuru made a very bad decision. He put Wanjiku in very tight corners for Wanjiku to make decisions. Usiogina wetu Catherine Ndisho kauga Uhuru ni kweli tunampenda lakini wapatane na Gachagua juu saa hii rorede ndo ina ligi G. Nigwara uga mwagithio muno ni mundu wetu no ngari wa mucai asante sana
Good to see you. No gari na mudo gwitwo Kavamiano akajira tuned greetings geitheria mara muno ni CPA Kavamiano tabarira yake murira kitu. Thank you. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu ora tigiti mucie wa View Tickets. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twaigire ni kuruta andu Ũkomboria-inĩ riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti na taito yayo ti matha taito. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-555-444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gũkorwo ndĩ mũrũngarũ ndũgamĩte na Natasha tũnyitithanio twĩke ũhiki tũikaranie ithuerĩ tũikare gũkũ arĩ ikaraga na niĩ. Kigira hau hetagwo ha gutiriha uyu akauga Mike inform the lawyer that Raila time is now over and many things have changed. Mpende msipende Mount Kenya tuko nyuma ya rigiji ivetu tirarega kana tugetikira you know this is the worst government we've ever had otogo omotogoreuga or blood based na igenyi muno sirathi na bena kuingira mwalimu kana nukuma kuria pipeline asante sana kwa the budget. Uhuru should now let the economy breathe as much as he is doing good. He cannot do everything in with the ones that he did in his 10 years. Ningatho nyingi muno igire inya niyo namba itu SMS ni nambere na gutwandikira na nyinyu othe murathie nambere na gutwariria kuria thiini wa YouTube. Asante sana nidona Simon Kenya Ajui asante. Which decision do Uhuru make? He just told us
Raila was the best candidate. Ucio kauga Kenyans were between a rock and a hard place. Both candidates were horrible. Niguo mundu gwitwo Masi arauga na ni ngatho nyingi muno inyuothe murathi na mbere na gutwandikira tareke nyambe njurie tondera tuingire horo wa party politics. DCP ni rokire no igwa andu ha marauga twende kana tutiende kirima kina rigiji. Ndenda muhe your opinions opinions yanyu twajiririe naye mara ni ukoretwo horo-ini wa party politics wa kahinda wa Munyoro ni egukorwo agisustain uhoro uyu nginyanagia ithurano-ini no igwa twerwo ati githurano keditaminagwo ni mieri 6 ya mwisho. Wa mbere ni associated from a Jubilee perspective na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na ni thiete wa Munyoro no ungicoka gwi clip ira i hau ni ndathiete kuo the in full regalia ya Jubilee na ndathiete kuigua guthikiriria kwionera niki kiratuma andu mathie na kuu na uria kurathi na mbere. Now one of the things that I took home ni ati the second deputy of the Republic of Kenya ni koiga ona kungikagea coalition wene wagakorwo mundu wa mbere kuga coalition iyo Mũtongoria wayo kana muikarire giti ni Uhuru wa Kenyatta tondu moving forward bururi ukoretwo e bururi wa coalitions ona ngirora andu a Kenya Kwanza gutiri rungi marenda gwika ona magithiururuka kuria kungi guothe ri kuzurura bila breaks marasharia coalition ruo na ithu twe mwana uyu ungi wa opposition no must korwo twina coalition na coalition igakorwo ina andu aria othe like minded na aria matarenda ki thirikari no ya Kenya Kwanza. Okay ona nikio ndiraigua ru gukirwo andu othe ni cousins as long as marenda kuingata ki Kenya Kwanza as long as urenda kuingata Kenya Kwanza wewe ni cousin we kuzo yeah koguo guka kwa DCP ne kwega muno gutuongerera urugari na hinya thiini wa opposition itu. Okay but what is important ni ati tuwae kuhereria all the leadership ya opposition the principles no mas maikarathi mari no horo wa leadership ya bururi yo na marie matari matekwehithanira na hatari na mundu wino koroku tondu gutiri mundu tangitongo gutiri mundu tangitongoria na there will be many factors that will come into play tondu ona numbers no igageka atia ona regions no igageka atia no ni wega maikare thi na mari othe manyitanire uka kwa DCP ni kwega tondu riria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua athire Kenya Kwanza gathirikari ni athire na bathi imwe maybe igire ciurite andu igethie mwana uriku mwana uria Ruto ni aroimire ri ongoro wari bathi ni ri ari niki ureka mwana ucio kono maziweke atia ucoke mwana uyu koguo okite gutwe hinya na gutuongerera maria mothe tuturatugaga nituge gutiri undu aroiga tutari tuiga tondu maundu maria maingi mothe aroiga nitugite ona mamwe tugeka no ni ekite wega nuka gutuongerera hinya ithu twe Jubilee ndakwira ni twina gikeno muno tondu riu kiama gitu titora turahe wagio ne agicini ati we mara we chairman wa Jubilee kuria kanini kega kanera yake oni riu twe Jubilee ona twina challenges citu twe Jubilee ile tongoretio ni Uhuru wa Kenyatta na ni twe twanyitanira na andu aria angi othe na noguo gwithie tukunyitanira na andu aria angi othe it is possible mundu gwitwo Kenya Kwanza na utongoria wayo ukainuka thaa igire cia rucini 27 ria muthenya ugakorwo uraririirio wa githurano wakiri Rivathi ni ego sustain okay gunyambe gwete horo wa party politics thina wa bururi wa Kenya ni ikoretwo kuo na ungicirigithania na party ici cia mabũrũri maria mangi mathiu na mbere cia Kenya ciama tondu itikoragwo na misimamo yacio ciama itire misimamo ona ngona ta UDA kana ODM ugithioro manifesto ya ODM na UDA ona korwo andu acio mationanaga uthio gwo thio ni hanaine
tondu andu maigagira ngugu-ini magetha nyamu ria entice andu ingikenia andu ingikenia Wanjiku no tiwe kahuthirwo mwathanire-ini no kuria urona ruraya manifesto no nginya ugacokia ciuria kimwe gwa kimwe ukorio watwiririe thibitari ugatik watwiririe mai ugatik wakono wa ndona ikinya 50% ndungicoka gitini iyo gakorwo niyo basis ya gucokia gitini no Kenya ikoragwo special vehicle ya kuingiria mundu State House purely that gutiri undu ungi no tole ungiingira bathi haha ugakinya kundu ya gutwara Mombasa riu Wanjiku thina wake uria munene aragia uhoro wa bathi ndaragia uhoro wa rugendo ruria reka atia rugendo ruria arathie aragia uhoro wa bathi yuma na maguru meru ni ayeru maundu mariku no ti kuria arathi na kuguo ni Wanjiku ndari hindi agakinya kuria athiaga tondu bafata ni igire bathi ki no cio ni mutino munene muno Wanjiku eigiririe na ihinda riri ni ekwenda acenjie nigetha ciama icio ciothe ciekirwo adafu ciekirwo gwikira adafu ni kuga ati manifesto iria wekirire no nginya ugatucokeria akoti uguo wiki atia tutikenda ukuona nginya na ndereva waku na makanga maria weka atia wathiaga namo coalition ici nacio wonaga ti coalition genuine they are not genuine coalitions ni join coalitions tu o cia kuoya ite tiete ne coalition cia tugekira Wanjiku na ni we wona tuingira ona Azimio no guo gwakiri wona tuingira tuoya thirikari we ugakorwo wi deputy waziri waku agakorwo ri no nduigua Wanjiku akigwetwo handu hariku in fact no ngithi coalition icio agreement ndungona Wanjiku handu aragwetwo na kuguo andu ni uhingo ukoragwo wiho na wagirirwo no gukorwo ukihera ona ko ni uyu guka coalition icio mara murakia mugithondeka uhingo weherio handu hariku Wanjiku tie kwihithirwo Wanjiku atia kwihithirwo akerwo maundu maria mekite atia maundu mau mothe na ciama ici ungicirora wega ona thina uria munene muno makiria ni ati nduhota ku differentiate kiama na munene wa kiama ndio kana uranyita tondu hau gukwirite mbere ni patron wa kiama na kuguo ehera kiama ni geka atia kiama ni giathira na no kio rakigua nginya Jubilee no marenda gwika atia ku live on the sweet dreams on the sweet dreams riu patronage ona nginya DCP yo tariu regathia ngehera kiama hatire kuguo kiama hatire kuguo we niwe kiama wathi ODM ucio niwe kiama wathi Kalonzo Wiper niwe kiama na kuguo ciama ici no nginya nigetha ikure ikona inyamwira eta organic growth no nginya ka out grow andu acio tondu uhoro wa kurirayaga kiama na mundu ni kurikana mundu ni kiumbe kingikua any time ni kuonania agikwa we na kiama ni kindu kimwe angehera kiama ni geka atia ni giathira ni mutino munene muno andu aitu gukoragwo hingo ciothe tugithura andu on the basis ya kiama o kiria kio kenyewe ti kiama kina witikio akio ki ni wega tugacaguraga andu utekumaka kuria mundu ucio oimite nigetha tugakoragwo na utongoria mwega ni tugakinya hau o hankiri ati riu twina kiama ta ANC ati kiama gikuga ni twari call ngania tutirona mienendo yaku ndiratwarana na uria kiama kihana ni tugakinya hau mwalimu uria munene bwana Njenga ni thina Wanjiku ona akunda thina tau ni arakunda thina eguthio higite na amenye ati thina ucio wake urarehwo ni kiama kiria kiri atia ni kiama kiria cagurire na riu arikia kugia thina ucio by the way ona change ira ifataranagia ona ti ya kuria rugongo in fact ona kuria rugongo uti kufatara change Wanjiku no kufatara acenjie nigetha akamenyaga niki arenda thirikari imwikire nigetha kahota kumuuria ciuria ndakwirire wikio na nona ugikate ukiremo kugo chinjira ikuo yagirire neyo no tuguthi tukurite no guo ndoiga mwalimu uria munene ni thina Wanjiku agia thina ni ekwenjia kwiuria ina thina we wakwa ri umaga ku acokerio no Wanjiku ucio ngithina witu ri ni thirikari na ko ni thirikari tutikeherie thina aiko thirikari ni thina tweherie ki riria Wanjiku akahota gutua matua ma muthemba ucio bũrũri no kwagĩrwo geka atia na mathina mau akorwo namo no mekwehera ni kuririkana ta Arab Spring street vendor wa gatheti ni wanjirie kurania atiri ina tondu tukorwo na thina guku ri thina witu koragwo wiki thina witu ni thirikari na twike atia na thirikari makianjaniriria thindo ukiona Wanjiku nake ohiga
na akinyo kingi ne thina urona akinyo kingi thina no ikate ne kumira no kumira na ne guthondeka change tutirabatara change kuria turabatara Wanjikũ acenjie nigetha akorwo agikira andu aria mena bata kuria rwongo kiuria giki ndathi ngenda kumuria oinyuothe ni urona ta uhoro wa DCP wa Munyoro movement tego sustain ginya hindi yo ya githurano o tukiaragia cia party politics na ati baba no ODM na ODM ni baba gucoka thutha njuge ha githurano kiria Kibaki athurwo ni gwacokire gukinya euphoria ya ODM na yagia ri Kalenjin yothe matienda Kibaki ari na 90% ya Kalenjin no Ruto ni athire Kass FM akiaria ucini muno akiaria akirwo tutirakurumirira ithuĩ twiki ithuĩ ni twathire kwa Raila tene nikio athire kuri kwi Raila Gachagua riria ara impeachirwo ri arakorire andu othe ni munyire thirikari na ndari na option kuona magari mbere yake na he handu nyonaga tatari kiria kuma na ndenda mauthondekere microphone ino so ndaigua te taraigwika wega ni ndakemwe maguthondekere no kurikia turathie tukirikagia muthuri Timara tukirikia kimoke maguthondekere kanya mugaka to point on ndeta kumigwa muno muthuri Timara tugithie tukirikiria kiuria kia ciama citu na tugwikate na kana kwina mwihoko ethini na muno makiria ni ona ngiaria to ndaria Gikuyu ndaria mundu wetagwo Mugikuyu kwina mwihoko wa mundu wetwo Mugikuyu othe gucokanirira atongoria aya maria ruthiomi rumwe mauge atiriri oguo akireuga ati Arab Spring mokire makiuga thina witu ni uria riu kana we mweno kana we mweno thina witu ni uria atongoria itu mena capacity yo ya kwaraniria kwa mbere he kindu tukuhutete tukoigwa horo wa euphoria na euphoria ngwiciria ni ithukitie bururi na muno mwena-ini wa mundu gwetwo Mugikuyu na Mount Kenya tungicoka thutha hanini hindi ya Fodasili ni kwagire na euphoria ya Fodasili matiba oka na ni ndirikana mundu gwetwo Kamutho akiuga uria kuhiana haha ona nyamu na maguru mana igikirwo nyamu ya Fodasili no iguthurwo na andu aria mathurirwo hindi iyo ri ona he mutumia wathuritwo na I don't know whether I should say this we athi parliament yathi ya kuhoya na ndatumitwo akahoe uri wa Kinango ni undu wa euphoria koguo andu aitu magitikira gututhikiriria ri ona matige maundu macio ma euphoria na ithu tuthie on the ground tuhote kumahe candidates na makorwo mena time ya interrogate candidate uyu no woka na ekwenda atia mundu ungi gituninira euphoria ri angicokera ciugo ciake ri ni mundu gwitwo Uhuru tondu ciugo ciake ciari prophetic angicicokera ringi ria rigicokera ni ndikorwo ci very prophetic kwa rihoro wa ciama thini wa bururi ni vehicles very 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 important tondu nicio ikuragia in particular democracy toria kwena kiama giki kiroigo na kireko hena kiama kingi ke mweno na kio kiroigo na gigatwara mendekithia makio kwi mwana inchi na gwi thirikari na nikio na thirikari in its own wisdom hidi ya constitution promulgate ya 2010 ni twaingiririe kigina kinene muno gia kuheaga ciama iria ciguku thiini wa Kenya niguo twanjie gukuria democracy through ciama citu ate tutikuritie democracy ni kuonania ati utongoria itu no maratucokia thutha ogo ni toguo mundu gwitwo akirie kuga twahota kuheana manifesto citu no twa andu atongoria makinya haria maikarira iti
maticoka kurumirira manifesto yao they throw it out through the window ona mbeca icio ni njue aingi ao na ni makoretwo menda mbeca nyingi marite mbeca nyingi muno ndirona over the last 3-4 years ciama ihetwo more than 7 billion Kenya shillings ndigwicira no unyonie wira uria ciama cirutite na 7 billion thini wa bũrũri witũ wa Kenya no ciama ni kindu kia bata muno tondu icikuragia democracy na nikio ndirathio na mbere ngikagaragiriria kiama gitu kia Jubilee ribathi ha we no ndakira atwira giake nikiriku kuria kiumite na kuria kirorete ona icio ingi ciogithe irerwo ri ODM ri ndigwicira ndirira kona na good launch ithu ni twone na launch njega kiria tureka ithu ni vitalize kiama gitu through activation okay na ni njui munene witu party leader akigia na time maundu maya magikeno majia kohora tono muno turikehorera twaje kuruta wira we know we have a few challenges especially in the structures ishitu na leadership itu that's a subject ya muthenya ungi no ni njuri tuko address no uhoro wa ciama ni kindu kia bata muno muno ciama ikure na cio ciakura ni undu wa thina uria twinaguo irecoka cikare thi ciaranirie as I said bũrũri ni bũrũri wa coalition na no masturi ikarathi twaranirie andu maranirie haya tukirikiria ni ndiraigwika riu iri we sawa bas ni kau ni kega piu ngugite tuoke haria thutha tuone riria Moi a dropire Kibaki vice president o meta vice president Kibaki no gukira akirire na akiingira opposition na maundu magithi na mbere there was no bitterness to leadership iheanagwo ni Ngai Gachagua ni arakorire twina ciama nyingi muno thini o Mount Kenya twina ciama around 38 niguo akiri Mount Kenya peke yake almost all the athure mena ciama ona riu haha no waingi ndu wa Mount Kenya riu ri digathi he maundu marathi makoima nja ya uhoro na Ũteti kana Ũtongoria ndukwenda marakara ni ukwenda gweterera ndugathiwike mahithia ona irahe cigwa roigire na ndigwiciria andu ni maraciendire itinathie wega riu athi agicungaga miario tu miario ri arahakorire mundu murakaru wajikwa rari murakaru biu already no murakaru aracoka ramira ngima ina cumbi riu ni guthuku muno riu gutiri wira urutagwo na gukira o muthenya kumahende tuiriku ni tukwendwo ona reke ngwire jarie mana tiru tondu ya support tukirikia gutiri thirikari ya mugoma thirikari ciothe ni ciikite atia ni ciganaine party politics ya Mount Kenya ni tuike consolidated aneha mena ciama igiri mamenye megu consolidate meke atia tondu ciama ici riria cirethi ciatukane maita meriri mundu ucio muroiga ndagacoka ni wa ntamuri kai no ageteka tu tamuri tondu mutinaiguithania haria kiama-ini koguo ni tukwendwo ni ngiurio ngoro yakwa ukirikia ingirikia no njugire mwena wa Mount Kenya ungigia thayo muthenya uria tukona rigejia ikarira hau na president Uhuru hau na andu ta mathakaru maikare hau maciririre thina wa Wanjiku wa Kirima tutakinye hau ri ici ingi ciothe ni ndeto cia njamba itiri haha na itiri haria asanti ukirikia no ngiagia tu menu ni ukunjuritie kana rigiji ne ukithia mwisho na dina hota gucokia no ni no njugire God knows no Ngai no he maundu maingi muno mangigiria akinye rwe ni mundu tani nawe ni maundu maingi muno mangituma age gukinya mwisho-ini na ni gukuringana na gitumi kiria giatumire athondeke kiama gigwitwo DCP kiama gituraga ni gukorwo muoroto wako no haraihu no kungiko kiama urajirie nigetha weherie Ruto akieherari what else then what riu mau mangi no tutigire his hardras
makumenya internal makimwa advise wega uria akuhota kwibanga internal ino na internal discipline ni kibataranagia na uhoro wa coalition na ciama ni ndungi matia kana kwina ciama nginya ngiri imwe tukirikia kiria kina bata ni kindu gigwitwo unity of purpose. Asante ni kigutuma tunyitane. Asante ngatho nyingi muno thuri ni ndenda turikirie hau na ni ngwiciria hi Jumatatu no twaikara haha ringi tucoke tukeri nyingi turore uria gukoretwo guikarite tondu uria tungika ithui no kwariria andu na andu makorwo na imuri ciao nacio twarikia na inyu mukorwo na imuri cianyu kuria micii mwaranirie tumana muthuriti George Mara ni muhuri wa biashara na no muteti kuria Kiambu ndaigo maigwita senator so tumana mheshimiwa George Mara tumana muthuriti Gicini asanti sana no ndero ngugeithie ni governor wa Murang'a asanti na nturenda manyitane na baba jensi na andu akuru tumana wakiri iciko wari wathe asanti sana ngatho nyingi muno thuri ni tucokagia ngatho ati twamwitane mutiga maundu manyu mugoka tugakorwo tukiunanira njungwa asanti sana ni ngatho nyingi muno kuri nyuothe mwako mwikaranitie na ithuĩ rucini rwa mothe tutikuongerera kana turutarute mutindie thayo mungirori magokumia nake Jehova Ngai na murathi.